yetereire hinya wa iguru Ngai akiuga ndũraga muoyo ndingĩtũrania na indo njũru kũhingũra mbura ya igũrũ kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ mũremi wa maũndũ maingĩ njohino tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge ĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge
makaeli ni mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikio mwaki-inĩ. Oro nĩmoĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ. Na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩoĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra.
tũraithũrana gokinya mũthia tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. No mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ angĩ moragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire kũnio nginya ikumĩre. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Naikuru na Eldoret mwĩna mũrata wa Ngai rĩu ukihũthĩra digital scan TV yaku nginya kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Wakonyenda tawe utire mwendwa nimenyaga ũrĩa wendaga na kĩrĩa we wendete. I know you baby
wagukwenda tanie wakunyenda tawe gutire moigaga gutire undu utari kihumo kiaguo na nikio Ngai arutire rubaru rwa mundu murume na akimumbira mumuteithia. Nyitanira na Wangui wa Kahwaĩ agitutabanĩria tabarĩra ya rugendo rwa wendo o muthenya wa Jumamothi cia thaa 10 nginyagia thinacara cia hwa-ini o guku gwa Theophilus TV, murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Ni mahoya-ini ma ruci-ini na Bishop John Githire. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we murata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O muthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, murata wa Ngai. Ni Bishop John Githire, mahoya-ini ma rũcinĩ o muthenya Monday nginya Friday. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Kia kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Iguaya nake na iretu ona tũkenge mwarikia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro
ama gutiri ucambagio rioki aria maregire Ngai makiia mathani make magatongorio ni mwiri metagwo thu ni Jehova Ngai na Jesu na Roho maturaga mendanite maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ na mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie mathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Kaine kwa urio etiyoru nao ni makaigatwo na saitani wao amwe wewe ni wa thamani Baba ni wa thamani ati kuna watu wanajua thamana yako Yesu kuna wengine walikuwa wamelazwa hospitali ukawatoa hawa watu wanajua thamana yako wakati mimi naimba wewe ni wa thamana kuna wale wanakujua zaidi ya jinsi mimi ninavyokujua kwa hivyo ninakushukuru na ninakutii zaidi kwa maana wewe ni wa thamani kubwa sana Bwana tukuzwe ni rwĩmbo rũrĩa twaingĩra naruo thĩinĩ wa Metha-ini ya Kiroho thaa 6:28 na 28 saa 6:28 ndona nĩ yarugia na 29 ngagoca Ngai na ngambararia Ngai na ngatia Ngai nĩ ũndũ wonene wake na ũtugi wake koguo tũgeina wewe ni wa thamani wewe ni wa thamani Yesu wewe ni wa thamani Baba ni wa thamani ati wewe ni wa thamana kubwa zaidi wakubwa zaidi ati kama ungekuwa unaangalia elimu ya watu kuna wengine hatungekuwa hai nyoko arora ithomo ndingĩhetũkirie mĩaka ĩrĩa ndĩnayo ndingĩhetũkĩtie mĩaka ĩrĩa ndĩnayo nĩ ũndũ wa wendo wake na ningĩ tũramwĩra wewe wĩ wa bata makĩria Bwana tukuzwe na tondũ nĩ wa bata makĩria tũkamũgoca na tũkamwambararia na tũkamũtĩa mũno makĩria gũkũ kwa Metha-ini ya Kiroho geto pastor Monica KURIA kuma Theophilus Church Githuraikia 44 Bwana tukuzwe ũranyitanĩra na ithuĩ rita rĩa kuria mbere Metha-ini ya Kiroho yambagia thaa 6 nginya thaa 8 nĩ gũthathaiya na kũgoca na gũthoma kiugo kĩa Ngai na kũhoya mũndũ mothe moiganie no thamaki wa matu-inĩ
ni mutumaraga thiini wa Metha-Ini Ya Kiroho. Haha ikoragwo ni kwara metha tukaria na tukanywa irio iria ihaririirio ni Roho Mutheru. Bwana tukuzwe. Na haigo pro ni ira pro ajiraga tufatie kwara metha riu ndigekage metha ya kiroho ndeika ngara metha tukaria metha iyo tondu ni Metha-Ini Ya Kiroho. Ramwira tutikwaga ugo no turika. Bwana tukuzwe tondu turia Ngai munene. Bwana tukuzwe atukeinaga turia Ngai munene, Ngai munene, Ngai urio raga tene na tene. Bwana tukuzwe turia Ngai munene urio turaga tene na tene. Aranirie nanie kwetokira 0750-237-982. Aria nani kwetokira Facebook, comment there, share, like. Na Ngai munia gukurathima thiini wa mwena wa YouTube niyo Theophilus Church ka Theophilus TV kuri mwena wa YouTube. Subscribe, hit that bell niguo ikupatie notification na uririkane ku subscribe na ku share. Mundu othe ta subscribe ite ukamuririkania subscribe thiini wa Theophilus YouTube. Ngai wa mwana murathime na mwike maundu mega. Umuthi tariki 8 mweri-ini wa Dithemba mwaka-ini wa 2021. Neke tuhingure na njira ya mahoya niguo tucokererie na tuthie na mbere haria turatigeire ira ohoro wigie witikio. Bwana tukuzwe kuhorithania witikio witu na negativity niguo tukoro andu auge umwe, tutikakorwo andu auge mauge meri. Mundu no arikano kena gukuna, yani mundu tari msimamo, no tukoro andu aria mena msimamo. Ngai ni twagutia na ni twakwambararia tondu gutiri ngihana tawe. Ritwa ria kurirogoco, ritwa ria kurironene muno makiria. Wi Ngai wa kwambarario, wi Ngai wa kunenehio muno makiria thiini wa Metha-Ini Ya Kiroho. Ni twoka nitwetereire kuihurirwo niwe Ngai the, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Na tondu waraga metho kimenyaga ari meho, tondu ithu ni twoka kuihurirwo niwe, irio iria wina cio niwe ni cigutuigana. Twahoya wega waku tuigane, twahoya hinya waku tuigane, twahoya kuhunio ni huni iria njega, twahoya kunyotorwo ni mai maria tutakanyota ringi, mai maria me muoyo. Ni ndakutia na ni ndakwambararia, ndahoya gutherio na thakame ya Yesu Kristo, ndahoya kuhero mehia makwa mothe maria njikite ngimenyaga, maria njikite itekumenya. Ndahoya kuhero niwe Roho Mutheru. Ngai ni ndagutia na ni ndakwambararia, gutiri ungi wako hananio nawe, gutiri ungi wako hananio na hinya waku no thamaki waku. Muthenya uyu wo muthi twina maundu maingi makura hawega waku no tugi waku no thamaki waku. Muthenya uyu wo muthi twina maundu maingi magukuinira. Riembere ni tuuga ati wewe ni wa thamani, thamana yako tunaielewa. Heigo twakomete morire-ini, heigo twaingiraga thiini wa thieta, heigo endu aitu maingiraga thiini wa thieta icio, heigo tu adagitari matwikire test na magitukora na mirimu etiganite, tugikurehera result icio, tugikwira we you have the final say. No gishenjia maundu. Ni ndagutia na ni ndakwambararia, wewe tunafahamu thamana yako ndani ya maisha yetu. Urogocwo uroneneha, twahoya tukurithio niwe, twahoya tukunyithio niwe, twahoya tugwikara nyarire-ini ciaku. Maguru-ini maku nimo twathura turie na tunywanire kuma maguru-ini maku, tondu gutiri ungi uhana tawe. Ari othe ukumacokereria, ngoro ciothe ugicokereria, wina kihonia kia ngoro ciothe korwo kimahonia, tondu gutiri ungi uhana tawe. Awa tondu we gutire mundu kana undu ungikuma na thutha. Maundu mothe ni umoi, maundu mothe ni uramamenya, ukamathuthuria no kono ria matarie. Ni ndagutia na ni ndakunenehia muno makiria. Amera kwindu yo muthi twahoya gutongorio ni hinya waku, twahoya gutongorio ni uthamaki waku, twahoya gutongorio ni uthiri waku, tondu gutiri ungi uhana tawe. Ni ndatia ritwa riaku, ona ni ndarihenenehia muno makiria. Thamaka muthamaki wa thamaki, neneha muthamaki wa thamaki, tondu
gutiri ungi uhana tawe nderekereria moko-ini maku ngienda kuhuthirwo niwe ngienda kurutwo niwe ngienda ku impact niwe thengie kindu giothe ukuona nikira kugiririria wiki uri urenda gwika thiini wakwa ndandu gutiri wina hinya ta waku tondu gutiri ungi wina uthamaki ta waku ndikwenda utungata ta waira ndikwenda gutungata ta ira ndikwenda kurutana ta ira ndikwenda kuhunjia ta ira ndetia new revelation muthenya umuthi ndetia new grace thiini wa muthenya wa umuthi ndetia hinya ungi mweru muthenya wa umuthi ndetia ugima ungi mwega wa mwiri muthenya uyu wa umuthi niguo ndungate Ngai ndetia connection ningi ya roho mutheru ndetia connection between me and roho mutheru ndetia connection between me na uthamaki wa matu-ini ndetia connection yege between me na Yesu Kristo ndetia connection yege between me and the God. Ngai ni ndagutia na ni ndakwambararia tondu gutiri ungi uhana tawe thamaka tuhumbe riri waku tuhumbe wega waku tuhumbe gwitikirika tondu gutiri ungi uhana tawe twahoya twitikitie thiini wa ritwa ria Ngai ithe thiini wa ritwa ria Ngai Muriu ona thiini wa ritwa ria Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge amen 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 and amen.
nifanane, oh nifanane, oh nifanane, nawe nifanane, oh nifanane. Wathani agocwo, wathani anenehe muno makiria. Ituingira thiini wa Metha-Ini Ya Kiroho, ngagoca Ngai na ngatia Ngai na ngambararia Ngai ni undu wa unene wake na utugi wake na uthamaki wake mieraho ino yomuthi. Turatigeire ku muthenya wa ira, tuliwachia wapi ama tulifikisha wapi maneno muthenya wa ira? Turatigeire ku, turarorire horo wake okoro no ririkane kana no utwire turakinyirie hana, turogaga uhoro wana, twabundithagia uhono wana ni Roho Mutheru. Koguo mundu mothe makagirira na mundu mothe magakorwo mega kuhetukira ritwa ria Jesu Kristo witu. Bwana tukuzwe. Wow, ngagoca Ngai na ngambararia ira Ngai muthenya umuthi. Bwana tukuzwe. Ira turakorirwo tukirora uhoro wa free your faith from negativity. Uhoro wa ku free your faith from all forms kana all sources of negativity. Marima mothe ma negativity kuruturura kana kweheria kana gumita atia kana gwari uhoro niguo tunyite kuohorithania. Nona murare kindu kimwe, kutenganishwa. The good word has come. Kutenganishwa. Kugo unatenganishwa na all forms of negativity. Niguo ke ati niguo muturire waku ndugakoro muturire waku yumba yumba, ati mundu ucio wi roho wa guthangania. Na turonire ati roho wa guthangania ndungiuma haha uke haha utari na kindu kia ukukua kana kindu kia ugutwara. Niguo negativity thame kuma haha yoke ikinye ngina haha he kiria kirakuwa negativity iyo. Na niki kiramikuwa ntugire niro maroho moru, maroho ma guthangania nimo maramukuwa. Tondu roho wa guthangania ukuagwo ni mundu uria muru, na mundu uria muru no ni Saitani. Tondu twahoirwo ni Jesu Kristo akiuga tiriri, ni kuhoya ndukamarute thino, no ni kuhoya umaikaragie matigathukio ni uria muru. Koguo uria muru ni ukagututhukia, na nikio kuaga roho wa kuraga, wa kunuha na na roho wa kuiya. No akoragwo agemetie maundu, akoragwo agemetie that gift ndungiuga kana ndungiheana ati ki hau thiini ni roho wa kuragana. No akoragwo agemetie agakwira akagemia ona we warora ugetha gikuo kiria andu maugaga kwina gikuo gikaga. No tore turanagia ciuria tiriri, ingeina rwimbo rwa sakura ni uru na ndimuhonoke, iguthikiriria ni uru na ndimuhonoke, kiuria kiu nikicoketie kana nikianjite. Acia ni rwimbo rutire ki, lakini every word kana every song kuna kitu inasifu ama kuna miungu ama there is a certain object inasifiwa. Bwana tukuzwe. Kugo udushu kagemio ateni rwimbo rukagemio no thiini urathathaiya Ngai cia mbari. Kugo niki kireyo thiini waku kuniguo turaugire tondu ni turenda kurugama na murugamo umwe. Kugo will free ourselves from all negativity. Ni tukwihorithia kujifunguanisha niwo tukoro na msimamo, tusikwe watu wa kufanya hivi wa kuyumba. Na niwo turathomaga thiini wa Jakubu, niho turathomaga thiini wa Jakubu, ndiekane wa Kenya, thiini wa Jakubu. Before drona tutigitie ndagika nini before tu agarariitha twathomaga thiini wa Jakubu. Jakubu cigana cirari Jakubu 1 okorwo ndirahitia
Yes, Jakufu emwe muhari wetandatu ikauga atiriri indi ni ahoe etikitie ateguthangania ona atia ni gukorwo mundu uria uthanganagia ahana ta ikumbiria iria-ini riria inene riria ritwaragirirwo ni ruhuho rikarugarugagio. Bwana tukuzwe ati ikumbiriu ria iria-ini rithia rikirugarugagio ritikoragwo na msimamo. Niguo ndakwirire Ngai ni athuire andu aria matari na msimamo, ni amathuire na ngoro yake yothe. Ohoro wa double minded people, Ngai ni amathuire muno na nikio turaugire hindi ria urambia gukorwo na double mind ukambia ku doubt Ngai ni kuga witikio waku ni wambia kuiywo. Hekiria ndirakwire roho wa guthangania wambia kuingira thiini waku na wambia ku test kana kwa testify kwina roho wa guthangania thiini wakwa. Ndagika na nuthu ugucie eirio hekiria kiraio hekiria kironwo hekiria kiroragwo thiini wakwa. Koguo nawe ugatenyera gwika maundu maria magiriire. Bwana tukuzwe. Ungithoma thiini wa Jakufu haria turi 8 ikauga atiriri akiri mundu wa ngoro igiri utari haria akindeirie mithiire-ini yake yothe. Tathikiriria twambie 7. Mundu ucio mundu ucio niagitige kwigereria ati niakaheo kindu ona kiriku ni Mwathani. Ati mundu ucio thikiriria mundu uyu double minded. Twithini wa Jakufu turabirie thini wa Jakufu imwe turabirie ni turathomire imwe tutinathoma turabirie hau 5 turaikuruka uguo na nikio muthi ndaingira thini wa Jakufu imwe 7 na 8. Mundu uyu Ngai arauga ati ndakoragwo na gikindirio. Niguo tugire ira ukambia kaundu fulani ukagia na meciria maingi, yani mundu tari na gikindirio thiini wake. Na nikio muthi turarora mundu uyu mundu instability, mundu tari na mundu the person who is not stable. Na nikio hindi ria twaroraga ohoro wa 5 fingerprints cia ko access the kingdom of heaven. Metha-Ini Ya Kiroho tutanigira thiini wa Theophilus TV hindi ria twamikaga Metha-Ini Ya Kiroho thiini wa page ni yakwa na nimo ya she's a witness. Ni twarorire ohoro wa 5 fingerprints iria ungihota ko access the kingdom of heaven. Tadu oria tuoyago fingerprints cia uthamaki wa thi niguo tuhote ko access fegi, tuhote ko access kuria guothe ni tuhuthagira fingerprint shito. The same thing ugida ko access the kingdom of heaven. There are these 5 fingerprint. Oko ni wikirite irore icio ciothe uguo you can access the kingdom of heaven. Na nikio twarorire first thing twarorire ni uhoro wa foundation. Na thini wa foundation ni twarorire uhoro wa shaking foundation, tukirora uhoro wa slippery foundation, na tukirora ndariganiro, na tukishoka tukirora foundation iria njega iria twamirorire. Na thini wa shaking foundation and slippery foundation ni twarorire uhoro wa double minded people who are not stable. Ugirugama kundu kana ugirugama thiini ona thaici kuraura uguo, like huthire for example thaici kuraura kwina handu tu tahaga haitu ugiuka he handu tubangite tuhigo uguo niguo uhote kuruga ukire mwana uyu ungi uingire. Koguo ni turathi ukikinya kahigo uguo niguo uruge mwena kei mukiro uri ungi wa miss kahiga kamwe shup tani ndrokire kurugwo to last week ni approve
ndamisire kahiga kamwe maguru magika ke makingira mai-ini koguo tondu ni ndarangire ihiga that the one that it was shaking higa riu nirienyenyekaga atia githemba higa riu nirienyenyekaga githemba giki koguo ndariranga ngiambia kwenyenya ngiona ni ngugwa na mwiri wothe ngiuga ni kaba ndonye mai-ini gukira kugwa ngitonya mai-ini because ndarangire handu haria henyenyekaga na you'll be unstable gutire hingo foundation yaku ingikorwo shaking foundation na uhote uweze kujistiri hauwezi lazima utanguka ukaiga wira no foundation ya wira ucio it's a shaking foundation it will fall ukabyo honokio no honokio ucio foundation ya honokio it's shaking foundation it will fall ona nyumba ungimiaka nyumba nene na thakeno ona korwo ni yagorwo atia na wa miaka muthingi ni uria it's shaking no irigwa it a sink tondu wake ni tuonete manyumba makiwa tondu wa foundation ni njuru koguo tukicoka tukirora slippery foundation hani haria all ever you are no guteretha no gutirifa guthirifa Dio coke thini wa Metha-ini ya Kiroho ni ukuona urutani ucio wothe wa foundation me hau thini wa Facebook-ini yakwa kana ungirora thini wa page-ini ya Metha-ini ya Kiroho ndungiwaga urutani ucio wothe wa foundation no ngeya tuteithia tondu wendu akorirwo kuo no tucokere ona ithuĩ tukieruhagirio ni Roho Mutheru. Bwana tukuzwe oithira wajura ni kuthekerera urathekerera uria ndagoire ni ndagoire hau koguo twi thini wa Jakubu haha ati mundu ucio ni agitige kwigereria ati ni akaheo kindu ona kiriku ni Mwathani ati mundu ucio ni atige kwihe mwihoko ati he kindu akaheo ni Mwathani mundu ucio ni atige nigugira mandiko ni mamwirite ni atige kwihe mwihoko tondu gutiri hingo akaheo kindu giothe ni Mwathani because of what muthingi wake ni mundu utari na musimamo ni mundu wa gushika ni mundu utari ni unstable person na when you are stable stability ya mundu ni tuteithagia mundu akue indo nyingi ara kiasi. Bwana tukuzwe. Mandiko magathi na mbere atiriri akiri mundu wa ngoro igiri utari haria akindeirie mithiire-ini yake yothe gondo kinderi ukururere yothe ati ni mundu ati akiri mundu wa ngoro igiri ikiriria ati mundu uyu wi roho kana we spirit ya guthangania umenye turarura spirit ya guthangania tuiharia free your faith from negativity mutikarigane turabirira free our faith from spirit of negativity inside us niguo witikio wito urute wira na turaugiria atiriri feed your faith and starve your doubts ima guthangania spirit ya guthangania meimeirio tondu hindiria miri yaimo irio ndiri na kindu gia kwambatia muti-ini muti ucio thiaga ukiumaga pole pole ritari ringi ukagwa wenyewe tondu ni waimo irio ati na niturerwo thini wa mandiko ati rumagiriria ati turumirire Jehova na kisitani ni aguturira kugu twamwimairio akura na maguru sindio tulisoma jana thini wa Jakubu shirari Jakubu shigana puro wakwa nurari ku tondu ni wondirikanagia. Bwana tukuzwe. Shirari Jakubu shigana muthenya wa ira nturathomire die kana producer wako ni akuririkana shirari Jakubu shigana die no turathomire o Jakubu dirari Jakubu igiri kana irari Jakubu ya ni ndawona
reke tuone kana ni hau tiho ndaririkana ni ngukwira turerirwo turire Saitani ati Bwana tukuzwe ati tuime turira Saitani twathikira Ngai na turege maundu ma Saitani ni aguturira no muthenya wa muthe turarora mundu ucio wa meciria meri the double minded person na nigo turuga tiriri ati akiri mundu wa ngoro igiri utari haria akindeirie mithiire-ini yake yothe ati ni mundu utari haria akindeirie kogo ona witikio wake ndukindeirie na niko turerwa atiriri okoro witikio waku ndungiguteithia we ndungiteithia mundu uri ungi onawe mwenyewe ndungiguteithia okoro witikio wakwa ndungiteithia Waithira ndungiteithia military ndungiteithia awini ona niĩ mwenyewe ndungindeithia tondu wake ni witikio utari mukindiru ati ni mundu utari ukindireku thiini wa mithiire yake yothe koguo to honokio-ini atari mukindiru ona muturire-ini wake ti mundu mukindiru ona family yake ti mundu mukindiru ona kihiko-ini giake ti mundu mukindiru ni turanyita ona wira-ini wake ti mundu mukindiru ona thiini wa vision yake ti mundu mukindiru umuthi ena kiroto giki ona uyu ona muthenya ungi na kiroto kiria kingi ona ngania umuthi Waithira wa njura ena kiroto giki nini ngatuika ndina kiroto giki ona rucio wini kiria agacenjia kiroto ona rucio rurungi ngania agacenjia ni mundu tari mukindiriku koguo mundu tari mukindiriku ndangiruta wira ahinyie nigo tumetaga andu a gwika ki kuhutahutia maumirite mathiete no ni mundu tari no kindiru thiini wake ni turanyita atuithira kuga wanjura kuga tiriri tugiage na thaha wa mwiki nae twaiguo tukamenya njemo ciake amen Waithira ranjira ati military ni arauga the Holy Spirit are never being exalted. We will repeat. It's true. There is no problem. We will repeat. But now, let us deal with faith. Bwana tukuzwe. Ati ni mundu utari mukindireku. Tutenyere thiini thiini wa Jakubu 4 Jakubu 4 muhari wa 8 ikauga atiriri before twagarare itha niguo tuingire thiini wa Jakubu 4:8 ikauga atiriri niho thiete na niho nginyite ikauga atiriri kuhiriria Ngai nake nie kumukuhiriria inyui withabiei moko manyu withabiei moko manyu inyui ehia na mutherie ngoro cianyu inyui andu a ngoro igiri no thikiriria ati inyui andu a ngoro igiri tondu gutiri hingo makaiguana na Ngai gutiri hingo magatwara na Ngai tondu ni andu a mithiire igiri ni andu matari na kionereria nduri wakindiria kihiko-ini giako no ureciria no ume no uthie nduri wakindiria kigongona-ini kuria wathire nduri wakindiria na muciari umwe wa kiroho no urenda kurura tondu niki tiwe wina thina roho ria wi thiini waku nduri wona kihuruko nduri wamenya gikindirio niki nduri wacama gikindirio niki because if you give the inner person the rest, even the outward person will have that rest. No kuru mundu waku wana thiini ndari arona kihuruko ona wanja ndakuona kihuruko okuru mundu wa thiini ndari na thayo ona wanja ndari na thayo okuru mundu wana thiini ni muhutu ona wanja ni muhutu nikio raigwa ndiraria na ndirahuna
he mundu no ukwire ugo agakwira ni ndi thiku ici nie ni kinjikite ndiraria na ndirahunda. Bwana tukuzwe. Cia thaa mugwanja na ndagika imwe ndikwenda kuhitia rege twagarare itha afu tucokererie thiini wa Theophilus TV ni murata wa Ngai. Theophilus TV ni murata wa Ngai. Theophilus TV, murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Thikĩrĩrio arĩithi mara
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai we mũhini, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhini, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa manũa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Nĩũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Sela malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda.
kandwa Ngai okire ongenda okaduro kandwa Ngai okire ongenda Yesu we mwarĩrĩria
Wow, toya breaki njega muno makiria ni tacokereria thiini wa Metha-Ini Ya Kiroho ngitwo Pastor Monica KURIA ni muhonokia na Kristo wa Ngai ni muhonokia wa ngoro yakwa. Karibu sana we waingira thaa ici thiini wa Theophilus TV. Ino ni tafarira ya Metha-Ini Ya Kiroho. We waingira thiini wa Facebook thaa ici ndunamenya niki kurathi na mbere itago tafarira ya Metha-Ini Ya Kiroho na turaririria uhoro wigie witikio. We waingira thiini wa YouTube thaa ici turaririria uhoro wigie witikio na niguo tukinyite handu ati witikio uria uhiuritwo ni mathangania gutiri kindu ungikirwo ni Ngai tondu ni witikio already mukuo na niguo turauga atiriri ni ihinda riha kuohorithia witikio witu kuma kwi roho wa guthangania niguo witikio witu ukoro stable tondu twero ritwarikia kwiro thiini wa Jakubu Jakubu 1 muhari wa 7 ati gutiri hingo mundu ucio etereire kurihwo kuma kuri Ngai tondu ni mundu wa mithiire igana iri koguo ndugetikire witikio waku ukoro wa mithiire iri. Bwana tukuzwe na tondu ni twacokereire tukoro tugithie na mbere ni njue hindi tugukorwo tukirora uhoro wa tukirora twarikia uhoro wa witikio ni mwatumire request tucokere uhoro wa gifatithio ni tugukorwo tugicokerera arafu tucokere uhoro wa foundation na niguo tukarora uhoro wa types ici cia foundation iria twakorirwo tukirora. Mwathani agocwo muri okuo kanitha. Wow, gagoca Ngai na ngabraria Ngai miaraho ino yomuthi. Tukoretwo tukirora maundu maria they affecting us thiini wa witikio witu kana thiini wa witikio witu umwe komwe na muthenya wa umuthi niguo twakorwo tukirora uhoro wa kuohorithia witikio witu kuma kuri roho wa kiria waigo ngiari ugo kamenya he kiria rirageria gukorwo ngithondeka haha niguo maundu mothe makorwo makingirana tondu ni maingirana koguo reke tukorwo tukirora uhoro wa free from negativity na niguo ndiratha maandiko maria turathomire ira na ni ndarikia kumona turathomire uhoro wa Jakubu 1:6 na turacoka turakorwo tugithoma uhoro wa Jakubu 4 muhari wa 7 niho tugwethaga haria turathomire Jakubu 4 muhari wa 7 o hau twathoma ni undu ucio athikagai ni Ngai reganagai na mucukani nake ni ekumurira niho tugwethaga maandiko macio horo tukugaga ati worira kana wa free yourself from negativity nake shaitani ni agukorwo agikurira no wamu entertain umenye akugemia na iguru no kiria kithiini ni gikuo kiria kithiini ni wanangiki kiria kithiini ni kukuhukia tondu akoragwo akuwete maundu maigana to kill, to steal and to destroy. Koguo ndugetikire koguo niguo twerwo ati athikagira Ngai nake ni akumukuhiriria no tiga igwathikira shaitani regai maundu ma shaitani nake ni akumurira agutema ihenyo guo agiturira tondu waki tondu ni tutwite matua makureka kiugo kia Ngai gikorwo gigithamaka tene na tene na niho turaingirire thiini wa Johana turakorirwo tukiingira thiini wa Johana 10 muhari wa 17 niho turakorirwo tukirora muthenya wa ira no muthi twakorwo tukirora thiini wa Jakubu 1 twarora muhari wa 6 twarora muhari wa 7 na twarora muhari wa 8 ati mundu Ngai ni athuire
mundu ucio wa meciria kina mundu wa meciria meri, the double minded person. Ono ngithoma thiini wa Roma niraririria ohoro mundu wa meciria meri. Aroma ikoragwa Roma 8 okoro ndihitetie ati ni Ngai ni athuire mundu wa mithiere eri, if I'm not wrong. Thiini wa Aroma thini wa Roma tugithoma Aroma 8 muhari wa mugwanja reke tuthome tuigua atiriri ni gukoro meciria maria moimanaga na mwiri maturaga mari uthu na Ngai ni undu matiathikagira watho wa Ngai ona kuhota matingihota. Noigua na tukithoma thini wa Jakubu mugwanja twiro twathikagire Ngai na ni agutukuhiriria. Arabu twacoka twiro atiriri tutigane na ndeto cia mucukani nake ni aguturira. Nunaigwa mugwa thini wa Roma 8 turerwo atia ni gukorwo meciria maria moimanaga na mwiri maturaga mari uthu na Ngai ni undu matiathikagira Ngai. Ndendo kurerere kiugo wathikira hari twiro twathikire Ngai nake ni agutukuhiriria. Koguo shitani arehaga meciria ma mwiri niguo tutikakuhiririe Ngai kana Ngai ndagatukuhiririe tuture turi uthu na Ngai, niguo tuture tutari na gikindirio, tuture turugaga ta maria marike makombe maria manene ma iria-ini. Niguo ndirakwiriria atia ati maya ni maya uyu ni witikio wa uyu niwe na maya ni ki ni negativity. Niguo negativity eno yume haha yuke gina haha, there is a means of transport. Niguo nyume haha ginye haria, there is a means of transport that is taking place. Ona gushero, there is a certain means of transport that is taking place. Kuma haha tu gukinya gina haha, the means of transport iri yahuthika ni maguru makwa mahuthika kuma handu hamwe gina handu haria angi, na ni ndahuthira hinya wakwa, ndahuthira thakame yakwa, kila kitu imetumika niguo nyume handu hamwe ginye hari hangi. Niguo turugire atiriri niguo kindu giki kiume haha negativity meciria maria moru mume haha makinye haha no ginya gukoro haha. There is a certain means of transport irirakua niguo kurehere meciria maria moru. Na niki means of transport niki kwaga wathiki. Na niguo turarorire ira turamentionire maundu matano. Turauga ohoro wa obedience, turarora ohoro wa availability ya usability, na turacoka turarora ohoro wa ke responding yaku to the call of God. Au turacoka turarora mundu wa guthikiriria kana ena good hearing condition kana ni mundu wa guthikiriria Ngai. Ungikorwo no ukorwo we available and usable but dure mundu wa guthikiriria Ngai, how will it work? How will you work with Holy Spirit in one way kana in one body? Mutigihota kuruta wira nake. The same thing, no koro we available, usable and you have good hearing but dure na wathiki thini wako, mutigiruta wira na Roho Mutheru. Ona Ngai mutigirutania wira nake. No koro wina maundu maya mothe no dore respond yaku, responding kana respondance yaku kuri uthamaki wa matuini is very poor. How are you responding? Niguo ndiramuheire for example na Githurai kia 44 hidiria mam na bishop mahingurire kigongona kiu, ni ndaheirwo ihinda ria gutungatira kigongona kiu. Ngirwo atiriri hidiria tutari kuoe we niwe uri koragwo kigongona-ini giki, so nigi heo wira. Koguo Ngai ararora ki respondance yakwa wira-ini ucio. Ndiratungatira andu atia, ndirathaithanirira kigongona atia, ndiratwarithia kigongona atia, ndirecireria kigongona atia. That is the respond. Koguo response ya kana response yakwa ingikoro very poor, everything will be poor. Koguo tando ni ndaiguire mugambo ngitika
gitweka available, gitweka usable, gitweka no respond yakwa nĩ njũru. Koguo kĩrĩa kĩrakua kuma haha gĩkũrehere haha waganu kana kĩ nĩkĩ nĩ kwaga gwathĩkĩra Ngai. The moment waga gwathĩkĩra Ngai nĩkĩo ũrakora etagwo atĩa Hawa nĩ kwaga agĩrĩire gwathĩkĩra Ngai mena Adam, na hĩndĩ ĩrĩa maregire gwathĩkĩra Ngai nĩkĩo wa disobedience ĩgĩkua roho wa negativity ũkĩmarehera, nĩkĩo maingatirwo thĩinĩ wa kuma Garden of Eden. Koguo waga gwathĩkĩra Ngai, disobedience yaingĩra thĩinĩ waku, ĩyo nĩyo the means of transport ĩrĩa ĩrakua spirit of negativity ĩkarehera wĩtĩkio waku. Wĩtĩkio waku kambia kũmererwo nĩ negativity. Na nĩguo tũraugire wĩtĩkio nĩ ciĩko. Ciĩko nĩ mĩri. Hĩndĩ ĩrĩa mĩri yambia kũnyua ya kwambatia indo itarĩ njega thĩinĩ wa mũtĩ, mũtĩ nĩ ũthiaga ũgĩthiraga hinya. Tondũ stem ya mũtĩ nĩ tũmĩũĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mĩri yaga correspond very well thĩinĩ wa mĩtĩ, ĩthiaga ĩkĩrehaga thĩna. Ukona ugathi handu hangi branches ni ciambia kwaga gukumira wega, honge ni uracionuria cirahana ni ciambia kwaga riri. Muti urami utari na riri no umenye nduri na riri. Ukona muti ucio ni wacong'iha ni undu wa miri ndirahota kugucia kana ni ragucia no tirio iria njega cia kuiga muti uria wagiriire. Muti wa cieko kana muti wa witikio ni miri, na miri ni cieko. Na nikio tuga ciĩko citũ nĩ tũciohorithanie na negativity yothe. Tiga gwĩka ũndũ nĩguo wonwo, tiga gwĩka ũndũ nĩguo andũ makũmenye, tiga gwĩka ũndũ nĩguo ũtambũrwo we nĩwe wĩna ũhoti wa gwĩka, tiga gwĩka ũndũ nĩguo ũgĩe na igweta atĩ we tu nowe ũngĩhota gwĩka ũguo, tiga gwĩka ũndũ nĩguo andũ makũhũrĩre makobi. Nĩ mahũrĩire Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa amaheire irio, na ono maugire rĩu nĩ ambwo, o tũnua tũrĩa twarĩire no tũtwaugire rĩu nĩ ambe, tũnua tũrĩa twakenagĩrĩra irio no tũtwaugire rĩu nĩ ambwo, nĩ tuohorerwo Barnaba. Jesu Kristo ekeke ambwo. Koguo menyerera muno muno makĩria atĩ meciria maya gũtirĩ hingo matwaranaga na Ngai. Bwana tukuzwe. Tondũ nĩ meciria marĩa matathakĩra Ngai, matingĩhota gwathĩkĩra Ngai, na maga gwathĩkĩra Ngai gũtirĩ kũndũ mangĩthiĩ na gũtirĩ kũndũ mangĩtwarana na ithuĩ. No aigua thĩinĩ wa Roma 8 ũngĩthoma mũhari wa 8 kauga atĩrĩrĩ, nao andũ arĩa matũire marũmagĩrĩra ũhoro wa mwĩrĩ matingĩhota gũkenia Ngai. No inyuĩrĩ no inyuĩrĩ mũtitũire mũrũmĩrĩire ũhoro wa mwĩrĩ, mũrũmĩrĩire ũhoro wa roho, akorwo roho wa Ngai niwe ũtũraga ngoro-inĩ cianyu. No rĩrĩ mũndũ wothe ũtarĩ na roho wa Kristo, mũndũ ũcio rĩ ti wake. Waigua atĩ mũndũ wothe ũtarĩ na roho wa Kristo, mũndũ ũcio ti wake. Na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, nĩguo ukue ukitambulishwa katika neema ama utakatifu ama wingu kana uthamaki-inĩ wa matu-inĩ, nĩkĩ? It's through Holy Spirit. Na nĩkĩo tũgire atĩrĩrĩ, kana tũkĩrwo nĩ maandĩko thĩinĩ wa Ahibũrania 11 mũhari wa 1 atĩ wĩtĩkio nĩguo gwĩ kĩhoto gĩa kũingĩra kũrĩ maũndũ marĩa matonekaga, nĩguo tu ũkoragwo na kĩhoto. Koguo maũndũ maya mangĩ mothe kana maroho maya mangĩ mothe matirĩ kĩhoto gĩa kũingĩra kũndũ maũndũ marĩa matohonekaga. Koguo tũgĩconclude na tũkiuga koguo wĩtĩkio is a spirit. Na hĩndĩ ĩrĩa roho ũyũ wakia ngwatanĩro naguo mũno makĩria, nĩguo Paulo arauka acknowledge akawĩra atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ nĩ tũrĩkĩtie kũhithũrĩrio maũndũ marĩa
matari mahithuririo andu na njira ya roho. Tondu roho ahithuragia maundu maria matakinyirikaga. Ni maundu mariku maya matakinyirikaga? Ni maundu maria matonagwo. Ta thaici no ona ingira puro kinyira riera, ndarona riera. No ndiramwira kinyira ruhuho ru, no ndararuona. No ndiramwira kinyire, no ndangirukinyira tondu ndarawona. The same thing, maundu maria matonekaga nimo mahithuragirio kwetukira roho mutheru. Bwana tukuzwe. Haya, tugathi na mbere tuthini wa Johana. Turathoma hau tuthini wa Johana 10 muhari ni wa 17. Hau yuma tukuhutiriria niguo tukoro tuki understand na nijui ni tugukoro tukihathoma wega muno makiria. Johana 10 muhari ni wa 17. Johana 10. Bwana tukuzwe. Johana ni 10 muhari ni wa 17. Ikauga atiriri, nikio ithe witu anyendete ni undu nguruta muoyo wakwa nigetha njoke ndiuyukie ringi. Number 18, gutiri mundu ukundunya ni nguruta nie mwene, ndina rutha ndiurute, na ninge ndina rutha njoke ndiuyukie ringi. Nidathirwo oguo ni awa. Na niguo turambirie muhari wake wa 16. Turauga atia, na ndina ng'ondu ingi itari cia kiugo giki, icio nacio no ndiricirehe. Koguo niho turarikireirie turauga atiriri, ati ndina ng'ondu ingi itari cia ng'ondu ino, itari cia kiugo giki, no nacio no ndiricirehe. Uraciruta ku? He kundu ndiracigucia, ndina witikio ndicirehe cituike na ruru rumwe na ici ndinacio. Thaici nigo turaugire for example na Wakanyambu. Wakanyambu thaici ndari na mutumia, no ni arahoya mutumia. Rutuga Wakanyambu ni mutumia akagucia oke atuike umwe hamwe nake. Nituranyita kugo kiri urafatara ofati gukigucia na witikio ogakiariria gituike kia ruru rumwe na indo iria ingi winacio. Oko ni ciana, oko ni muthui, oko ni mutumia, oko ni witikio, oko ni utungata, ogucie niguo tuike wa ruru rumwe na icio ingi winacio. Reke tuthie na mbere. Maandiko makauga riu ni twaingira ni twarikia thini wa undu cio tuingire undu ungi niguo tukoro tukiurora na njira nene muno makiria. Na niguo ndenda tukoro tukirora uhoro wa feed your faith through the word. Na niguo turongire maundu matatu. It's about feeding your faith. Now we take you okaga from hearing and hearing the word of God. Niguo turauga we feed our faith. Koguo hau andika uhoro wa feeding our faith with the word of God. Nitwanyita riu hau. Nitwanyita uria turathi. Tuma kurora uhoro wa ko free our faith from negativity. Na niguo tuga tiriri, feed your faith and starve your doubts. Koguo niguo turoka kurora uhoro wa feeding our faith. Avu ni tugucoka tukurore uhoro wa how should I starve this spirit of doubt. Ndikone kindu gia kuria thini wako. Bwana tukuzwe. Na faith yabagia hidiria you have know the will of God. Bwana tukuzwe. Na niguo to know the will of God. You know the will of God through the word of God. Because anasema from the beginning, ama in the beginning, there was word. And the word was with God. And God was the word. Kogo kwa kiambiriria
ni kwari na kiugo, na kiugo kiari Ngai, na Ngai ye mwenyewe ari kiugo. Koguo if you want to know the will of God, ni kuhetũkĩra kiugo giake. Na if urenda kũgĩa na wĩtĩkio na Ngai, ũgĩa na wĩtĩkio na Ngai kuhetũkĩra kiugo giake. Ndũngĩnjĩra ũrenda kũkũria wĩtĩkio waku na ndũrathoma kiugo kĩa Ngai. Ndũngĩnjĩra atĩrĩrĩ, nũrenda kũmenya makĩria na gũtirĩ handũ urenda kũmenya maũndũ ma Monica. Ũngĩenda kũmenya Monica no, ũkũingĩra Facebook-inĩ yake, ũkũingĩra mũtũrĩre-inĩ wake, wende kũmenya Monica no, hĩndĩ ĩrĩa mũrakaru, hĩndĩ ĩrĩa mũkenu, hĩndĩ ĩrĩa down, hĩndĩ ĩrĩa up. Ukwenda kũmenya behind the scenes cia Monica hanaga atĩa, nĩ mũndũ wa kũjoke, nĩ mũndũ serious. Ukwenda kũmenya, nĩ ngwenda kũmenya ũtungata wa Monica hana atĩa. No ingĩrire raini-inĩ yakwa ya ministry nĩguo kũmenya Monica nĩ atĩa. Okorwo ũrenda kũmenya Theophilus TV wega, kĩhumo gũciarwo kĩ mahunjagia ũhoro wa ũthingu na ũtheru nĩ ũndũ wa kĩ. The reason why they have passion to deliver people from the evil messages, kana kũdeliver andũ kuma ũkombo-inĩ wa anabii a mathara kana anabii a kũhenia andũ nĩ kũhetũkĩra kiugo kĩa Ngai. Nĩkĩ? Nĩ through gũikara kiugo-inĩ, kana nĩ through gũikara TV-inĩ yaku nĩguo kũhota kũmenya Theophilus no nĩa, nĩkĩ mekaga, mathiaga atĩa. Koguo ũngĩenda kũmenya Ngai na nĩguo wĩtĩkio waku stick thĩinĩ wa Ngai, it's through the word of God. Aingĩ nĩ twathomire na aingĩ nĩ twaingĩrire thĩinĩ wa high school. Na waingĩra thĩinĩ wa high school, wakinya form 2 third term, nĩ twakoragwo tũkĩ-introducerwo ũhoro wa ciĩtagwo atĩa, literature, ũhoro wa gũthoma storybooks, ithatũ cia Gĩthwaĩri, ithatũ cia Gĩthũngũ. Hĩndĩ yakwa ithuĩ twathomaga ĩtagwo atĩa, twathomire Kifo Kisimani, tũgĩthoma Waziri wa Marathi, ngwĩciria ĩtagwo atĩa, Waziri wa Mayai, ndiũĩ, reke ndige, no yambagia na Waziri wa Marathi, kĩndũ ta kĩu. Mayai Waziri wa Marathi, yes, nĩ twathomire kĩbuku kĩu na tũgĩcoka tũgĩthoma ũhoro wa Utengano. Nĩ ndathomire Utengano. English nĩ twathomire ũhoro the river between. So for you, ũngĩũrio kĩũria nĩguo ũhote kũrespond. Nĩ wakoraga mũndũ na twathi games-inĩ, mũndũ ũcio ina kabuku kau akirĩte ũguo, enda gũthoma storybook ĩyo, ngina story ĩyo ĩingĩre thĩinĩ wake, nĩguo hĩndĩ ĩrĩa korio kĩũria gĩothe thĩinĩ wa fasihi kana thĩinĩ wa literature, nĩ akahota gũcokia. Tondũ koguo nĩkĩo mũndũ ũyũ arenda kũ-feed meciria make na story ĩno ngina ingĩre, nĩguo hĩndĩ ĩrĩa korio Maimuna no, ni akahota gũcokia. Hĩndĩ ĩrĩa korio thĩinĩ wa the river between, Nyambura no, ni akahota gũcokia. Na ona ni ndirĩ na memory njũru, no ndĩraririkana. Ndirĩ na memory njũru, no kono ndirikane, na nĩ mĩaka hakuhĩ 10 na kĩndũ hetũkĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa ndekire form 4. Ndirĩ na meciria moru. Koguo the same thing, ni uhindiri uka question the moment, kwa sababu inafikanga wakati hadhi ina question about your God, the condition ina question about your God. That is the moment, because you have fed yourself, you respond through faith. Hĩndĩ adu makuri na akũgerako ũkinyetie miaka 50 Sara, nũrenda gũtwĩra atĩ Ngai no agakũhe mwana, ũcio nĩ ũrimũ, akagera kũ? Tũkiuĩ ithuothe mũtumia kinyie miaka 50 nĩ ũguo. But kũhetũkĩra wĩtĩkio, Sara agacokia. Through faith, Sara ka respond atĩ no nganyita, tondũ nĩanjĩrĩire no nganyita Isaac moko-inĩ makwa. Koguo tũkiuga ũhoro wa feeding the word of God, ria kiugo kĩa Ngai, ũtarĩ na itherũ, ũtetigĩirie ũndũ wowothe. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ thĩinĩ
How do you know the will of God? Ikauga atiriri, read your Bible, begin doing what it says, and you will have a growth in faith. Ikauga atiriri, katugathi na mbere kuga atiriri, how do you know the will of God? Through reading the word of God and doing what it says. Faith comes by hearing, and hearing the word of God. We take your kakoro build. Waigua ati heigo erire Noah, ugathoma rugano rwa Noah, atikira Noah akathabina muigana wao uhana no tondu nigakinya hingo mbura ndirarehe mbura na nikanina andu nake andu magiciria ni ngano ta cia kawaida iria tumenyerete ngano cia o muthe no mundu agathi na mbere guthoma akaigua ati mbura ikiambia kura aria metekirire kuingira thiini wa thabina they are the one walikuwa rescued. Kumbe ona ingiaka thabina ona miaka igana anjiriire ati ni ageka no nginya akaeka. Koguo erire Noah ni akauria mbura no akeciria ni rucio kana ni after mweri umwe kana mieri iri no yari after miaka na miaka witikio gwaku gakoro build kuhetukira kumbe ndigukua ngoro njitereire ndigukua ngoro nijui heiko nejoe no gakinya bururi uria wa iguru kotarekera na ndikoima guku thi Ngai atanjiganire cioneki ciakwa ciothe cia muturiri uyu ati nijui ni ngakinya na nijui Ngai no nginya kahingiria cioneki ciakwa cia muturiri uyu wakwa. Nituranyita andu a Ngai thini wa Psalms 34:8 the fully 34:8 ni twanyita ohoro wa free turororo ohoro wa feeding kuhe witikio waku irio no uhe kuhetukira kiugo kia Ngai na nikio twi thini wa the fully 34 muhari ni wa inyanya the fully 34 and verse 8 ikauga atiriri shamai muone ati Jehova ni mwega gukena ri ni mundu uria uraheire uria uraheire hariwe thikiriria na ni ngucokera ringi shamai muone ati Jehova ni mwega thikiriria shamai na kona confidence ati shamai muone ati Jehova ni mwega gukena ri ni mundu uria uraheire hariwe ati shamai muone ati mwathani ni mwega kurathimo ri ni mundu uria we tharageria hariwe ndathoma ya mankush hariwe ati ni mundu uria we connected harie ni mundu uria wicokereirie harie niguo turauga feed yourself and you'll see how God is. Ndungimenya cama wa Ngai utamucamite. Nitwanyita kindu kiu otori tangikwira cama wa cukari itaucamite. Ndingikwira cama wa keki itamirite. No nginya ndemirie niguo ngwire iyo keki ni tamu kana keki iyo ina cukari mwingi keki iyo ni hana no nginya came niguo menye mucamo wa kindu kiu. Koguo we utaritie oru wa Jehova we utaritie wega wa Jehova ni umucamite tondu umuthinyo wo muthi ndingikwira thimu ino kana ni njega kana ti njega itari ndamihuthira
ndingikwira kambuni fulani ni njega ya thimu gukira kambuni fulani tondu ndire ndiracihuthira nukorwo ndina experience ya thimu icio cia kuma kambuni icio ciothe ni nguga tondu ni ndikitie gucama. Koguo ithui ni twagia na nganja, ni twambia kugia na spirit ya kuthangania thiini witu na uhoro wa witikio uria twinaguo no tutire turamucama. Nduri uramucama, nduri uramugeria na witikio akafail. Nduri uramucama through faith agakufail. Nwambia kwai kugia na nganja, nwambia kugia na nganja na nduri uraheana, nduri niguo mucame uigwe kana ni mwega kati mwega. Andu a Ngai turanyita Bwana tukuzwe. Camai ati muone Jehova ni mwega. Koguo wa mucama hau niho the beginning of the new revelation iraingira thiini wako. Cama wa Ngai ukambia kuingira the more arie kabuku pore pore. Wathoma chapter 1 twikaga uguo twathomaga chapter 1 ukaigwa ni ngwenda kumenya hau hangi harathiria atia rucio tondu ni uracama he kindu kiratharuka thiini waku. There is certain connection ya kwenda kumenya what next. Cama ni wambia kuingira koguo ukambia pore pore no utari wina spirit ya doubt. As in mundu erege ni kwenda gukumenya, ni kwenda gutaukwo, ni ndenda gukumenya na njira ingi. Ukambia kuingira na cama wa Jehova thiini wako. Bwana tukuzwe. Camai muone ati Mwathani ni mwega. Camai tigai gucamirwo ukaimu mucame, tigai gucamirwo witikio wanyu, mucamei inyuenye na witikio wanyu. Koguo kufririve kana kuma ukombo-ini wa negativity, itua ria mbere kana step number 1 ni kumucama. Ni ndahura step of tasting him. Ni ndauma haria hagucamirwo. We jamira ujire hahana atia, we njikira ujire hahana atia. Ni wauma handu ha kwiiga uguo ucamirwo. Riu ni wa take a step ya kumucama we mwenyewe. Koguo ni kindu kia mbere utakuwa umevunja nira zote za shetani, utakuwa umebreak every chain ya negativity na watu wa matoreke demushame. Koguo you have made a step of faith. You don't know, but you have made a step of faith through rekedemu shame. You have made a step of faith. Na hidiria wabia komu shama. Ukaiwa wow. No one make step number 1. Tado kinyukitheti ugo. Let me rekeginyo kirige. Ugathi ugo. Ugathi. Ritari rigi. Ora thiini waku. Nigutharuka kuratharuka. Githima kia kiugo kia Ngai. Ugithoma thiini wa Kolosai 3:16 atereki uhoro wa Kristo wikarage wingihite thiini wanyu. Koguo ni koreka mundu arekaga na urekaga ati kuhetukira kumucama a step of faith. Bwana tukuzwe. Ni turanyita andu a Ngai. Koguo kama uja make a step ya kumucama na kwenda kumuigua uria hana ati muone ni mwega. Maandiko magathi na mbere kuga atiriri gukena ri ni mundu uria uraheire hariwe ni ati nigura mawiko maku nyanderera chuge ore mwega gutire Ngai ongetawe ukumayo igoro na thi wega waku ni unyoneti
na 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 ati ni nguraha mawiko maku. Gukena ni mundu uri uraraha thiini wake. Ti mundu gukena ti mundu uri uraraha indo-ini ciake. Gukena ti mundu ucio. Tondu twerirwo atiriri ati uhonokio twawonire kuhetukira gwitikia niguo mundu ndakanehure githuri auge ni kuhetukira hinya wake atumire ahonokio. Ni twathomire ni twerirwo kugo uhonokio giuka na njira yake ya gwitikia ti uhoro wa kwihura kiuthi ati ti uhoro wa inyue ene. Uhoro wa uhonokio wokire kuhetukira kwitikia tukihonokio. Kumbe gukena ni mundu uraraha ari Jehova. Tondu ni aramenya this is not about my strength. Kugo step number 2 mundu ura feed ni mundu dareda undu wothe ndari na meshiria of glorifying herself or himself. Meshiria make, kanua gake, attitude yake, it's to glorify the Father. Jesu Kristo akimwira terere, the hour has come for you to glorify the Son, because the Son has glorified you. Nitwanyita Jesu Kristo ni amwire, the hour has come for the Father to glorify the Son, for the Son has already glorified the Father. Kugo mundu rara hari Jehova. Gukena ni mundu ucio. Feed number 2. Irio cia keri, irio cia mbere ni kuhura step ya gucama. No kamuona ni mwega. Undu wa keri, ku glorify, kumuraha, kumugosha harie. Ati nigugana maweko maku. Nyanderera njuge uri mwega. Gutire kaio getawe. Ukumagio iguru na thi. Wendo waku ni umakitie. Ukayegia ngoro yakwa. Na nikio ni ngukuinira. Ndigatiga kuga uri mwega. Ndigatiga kuga ri Ngai. Mario mothe unjekeire Baba. Ndikariganirwo na ri. Ndigatiga kuga uri mwega. Ndigatiga kuga ri Mario mothe unjekeire Baba. Ndikariganirwo na ri. Wow. Glorify the Father. Ati gukena ni mundu uri uraraha harie mari yako ngamurahira hau. Gukena ni mundu ucio tondu ni witikio wake arathi na mbere kuhe irio. Kumbe hindi uraraha hinya waku, witikio waku ukambia gucoka nathi. Nituranyita hindi ureraha, hindi uregutha githuri ni uge waku, ni umenyo waku, witikio waku ukambia gucoka nathi. Hindi urathi na mbere kumucama, hindi urathi kumucama, hindi urathi ukimurahaga, urathi ukimunenehagia, ukimutugaragiria. Bwana tukuzwe ati niwe urathi ukikiraga witikio waku hinya. Ni thaa 7:56 digiti ndagika cigana 4 reke ngorwo ngihoya. Awa ni ndagutia ona ni ndakwambararia tondu gutiru ngihana tawe. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rironeneha. Thengio nundu wa mawiko maku, no nene waku no tugi waku no thamaki waku. Urogocwo, uroneneha wigiti-ini giaku kionene. Muthamaki wa riri, mwene riri wothe. Thengio ni undu wa mathaa macio watonengereria twakorwo tukiraha na ugeturuta ohoro wa witikio. Ni ndagutia na ni ndakwambararia. Ndukingira itenya-ini riu ringi korwo hamwe na ithwe, kinyukithania hamwe na ithwe. Ni ndagutia ona ni ndakunenehia. Ndahoya njitikitie thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai Mũriũ
na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge amen, amen and amen. Wow. Kush, acha nisome message 2-3. Sijui ni upande gani utanipeleka. Umuthi ndatige dakika 3 nidageria. Haya, Grace Roma nakuga wow, amen. Puro achu nyuma. Nekio demisigi puro rimwe aga gukoro thini wa studio. Ithire wajira kuga ni ndimushamite akurino beat wow. Aya, tukona Grace Roma nakuga amen. Wini Crea kuga yes ni danyita. Waithira wajora hekiuria roria hau Kush. No ginya ukoro wina strong enough faith ni womenye shama wake Ngai Ithe Murio na Roho Mutheru. Amen, amen. Wow. Grace Roma nakauga amen. Koko Giwini akauga amen. Jokira Haba akauga amen. Aya, Nikogo Meriteri akauga amen. Winnie Crea akauga atia. Eko. Hau ini waithira na ndukarute murata mwende ni sawa, ndire na thina ndire na bara no munjogothire no nie ndire na bara cio ciothe. Kaigwa mwe murathime na mwike maundu mega. Wini Crea koga pro tutatoa collab, be ready. Wini Crea koga amen. Nitarudia for notes. Amen. Thank you. Gradwell akauga amen. Kaiwa mwa murathime na mwike maundu mega. Ndrona ndwarito mwena wa Facebook hutie 2-3 matikauge ndimaroraga. Aya, Carolina Wancha nidakuona kuga tune in. Jane Kafura kuga tune in. Ngugi Nancy kuga tune in. Mary Size kuga present. Monique akauga Scotland well tune. Thank you Monique ngakuona. Karen Jane ndakuona kuga tune in. Jane Kafura kuga amen. Jane gitawo kuga hallelujah tukuga amen. Karen Jane kuga hallelujah Jesu we mwariria twariririe Jesu amen. Margaret Gage kuga praise God Pastor Monica and Metha-Ini Ya Kiroho brethren uko there sindio tutakuchapa. Gogi akauga amen na akauga glory to God. It's not about my strength, it's about God. Thank you so much. Aya othe Ngai wa mwe wa murathime na mwike maundu mega. Ndikwenda kuhitia digetie ona ni seconds, ona ni minutes. Bye bye. God bless you. We meet kesho kuanzia saa 6 hadi saa 8. Mungu wa Bwana, Mungu wa amani, Mungu wa milele, Mungu wa urejesho awe pamoja na wewe. Bye bye and I love you so much. Theophilus TV.